we wona tari woni waku tondu wonaga riu uria wonaga wona tari ni muonere wakwa nyonaga atiriri Kamago hau ri ngona tari herari ngona tiwe ngona ni bote uona wewe na ndukihitite mwiroreri wa Castro Media ngonyite ugeni goko gwitu wa Castro Media na Mombis TV na ngohoya gikorwo orerorera video ino na nduri ra subscribe gakohoya na giteo o subscribe na uhinye notification bell negetha tuki upload video ukorwo we wa mbere na kwirorera na muthenya wa muthi twina mugeni wa mwanya muno makiria mugeni wetagwo Wanjiru wa Waya muini na mutangathi ndio ndio mugeithie tugithie na mbere tageithie ma fans aba fans ma Castro na Mombis TV horo wanyu ngihoka muriega muno ni njitagwo Wanjiru wa Waya no toguo mwakiigua ni ndi muini koguo ndahe kiria yo tangathi yes na ndake na muno ndu wa gukorwo guku ikaro-ini giki kienyu yes na tugakiuga muthenya wa rucio ariguo muthenya wa Sunday wena igongona inene muno kuria OJ no nyende wetere ma fans maku igongona riaku niguo ma fans makwa mothe ma fans ma guku guothe maraterera ma Castro na Mombis ndiamwitira igongona riakwa riria rigakorwo kuria OJ ya bypass on your way to Membli ikuo tugakorwo muthenya wa rucio tumagaritio ni aini othe atangathi othe andu othe ni magakorwo kuo na wewe itagwitite guigue we mwite we invited na woka ni ngake na ndakuona ni ngake na muno Wanjiru tukwita muini reke twambiririe kuu kungi ni turiaria muthenya ungi we wita muini ri wambirie kuina mwaka uriku ndigirigari mwaka uriku tobe muri ndiciorega no ndine miaka iri industry-ini miaka iri 2023 koguo ni 2021 yes ayetha 2021 asa we gaida 2021 miaka iri wale wale ini miaka iri njikaita industry-ini nguga ekenda kugwetwo ogwiciragia na tene muno na 2021 reke ngurie utanambiriria wini ri niki wekaga we warutaga wira uriku ni ndi muhuri wa biashara ni ndendagia kindu gitagwo boots ya female ndendagia mifuto yani ndiraga na uthaka yani na mikirire ya atumia biore yes biore yes aya rwimbo rwaku rwa mbere ruria wainire wetagwo wendo wa ma sponsor ndainagira ma sponsor agakiuga ni ndingienda wendo wa gutinda nginana na nio hau na ndiri na thayo wa ngoro no thutha uyu ukuringana na maica aria mari na kuringana na economy ri urathi ukurite ndio rika fa gukwira ma uguo angikorwo ni thaa ici no wine kaundu kangi kenjio no ndimere undu ungi tondu tamahutirie rä rwa sponsor hanini karirikane athiaga atiriri wendo uyu wa ma sponsor ni waya ni taurega uherithagio ni mundu kiugo mbia ndingihota na gucungwo kana kanini andu thaa ici gurathiaga uheritheke wina indo haya rwimbo ruu wainari rwa performire atia thoko-ini ya nyimbo okay kuringana na muini mweru ri ni rwekire wega muno tondu ngiona rwimbo by the way ungeina wona ka rwimbo gaku ni gakinya 50 uguo ka mbere wone ati ni gathi uguo ri ukiona wehe na mweneni na riu ndingikiuga ni ko reke ngwire iyo ni favor nie nona ciothe ininite stikinyetie icio uragwe kwira gwa tiriri ni hururia mundu rikinyaga no koria kuriri njira riu ndronire mundu raitire rwimbo ena rwimbo rwina miaka gathate ruru rwa Firirinda yes ni wakwa no ruhitire rwina 50 ni na tutiga na inyo na ciara ici stiga na ine hau ni ma yes ngitaraga andu rwimbo ruria rwatumire riu ofil nwamenya we muini ri he nyimbo nyingi muno mundu ainaga no he karia karwimbo karia endete ni gaku icio ciothe ni ciaku bado no he karwimbo karia wendete we ni kariko kau
karia nyendete muno kwenda kana karia kahitite gwiciria ona gake hit ne ya ko motivate gukenda makiria okay ni kunyitana nyendete rwimbo ru muno tondu rukinyagira ngoro cia andu aingi na andu makaringithania na miturire ri iku tondu igua karagia ma karagia ma koguo gakihutia society yothe handu ya ruma yani watigirwo na mwana ukinyitana ati mwana ne ciana ukinyitana uguo yes we ni guturaga kunyitanite ginya ihinda riri gutire kwarekania niki gikumotive niki yani niki gikumotivetaga kwandika nyimbo ciaku design gwiciria o mundu ni ari muinire wake tariu ni thikagiriria nyimbo ciaku ukona ginya message iria cie nyimbo-ine icio ri ukona ni ta life experience kana ni maundu maria mahapenaga what motivates you niki gikupushaga ukona riu reke nyitithanie mihari ino nigetha andu make get message here okay ni nyendete guthii na ihinda riria rirathi ku ni ndienda gutinda ngikuinira ati gutinda ngutara tondu andu thaici ni maregire gutarwo menda kuinirwo kiria marona nikio kirathi na mbere na nikio onaga ni yenda guthii na ihinda aigwa andu ni kuranyitana ri nimaikiria matinda makiringana ni kwanyitani ni thiana mahinda andu ni maregire gutarwo maregire biu na ndiu ni wamonirio uguo nyimbo-ine ici citu ri especially cia mugithi ri ndio kana ni wendo mukoragwo mena guo muingi niki ngeithi cia ingiha uguo nyimbo-ine ni twendanite muno andu aini a mugithi nikio wikaraga ukenda kurora mwanangu ikarite yani wandika basi igiri ya gatatu ni nyimbo yani ngereria njiro ya sendi ni tuonaga kuria online ni ndamenya uria urenda kunjuria njuria Kamango akirehe fujo muno riu recently ni tuonaga tukaigua ni Kamango ni mundu ugwitwo Bote wina mundu mundu ndingiaga tondu naigua economy no nayo ningi mwirore ni ngugikara ndi gukira ndi single ndi single I'm not single ni Kamango kana ni Bote uri no magikoma rero kuringana yes kingi jokeria kiu fans ni etereire ye mutitereire we wona atari woni waku tondu wonaga no ye uria wonaga wona atari ni muonere wakwa nyonaga atiriri Kamango hau ri ngona tarire herari ngona tiwe ngona ni Bote wona we ona ndukihitite koguo mwiroreri ndio kana ndio reciria no ngende kuga atiriri for now ndikiri mutumia wa itura ritagwo Ndia yes kuria kwa Bote kiuria kingi ndio gwitinda gitigira ciuria wini wito wa Kikuyu industry ri hena rimwe tura dikauge Kikuyu juge Kenya hena hindi Tanzanians mokire magitwira uria tuteciragia uhoro wa ige wini wini wa Kenya ungerigithania na hau gatene ri he steps turamake kana pio kodona turaina nja ucokuria steps na igwa turathie majuru toko ni nguthie riu nyabe kwanja Kamango njaga angirira atajagite ucio ngai Kamango turathi nake ndingimutigo na Kamango atagefeti what should we expect from you mudogo to Wanjiru na thabari ino ya music okay no jugire ngai anderebe ni tugaga undu wothe ndigagira ngai na andu ma expect maundu maingi muno tondu kuina ni tukuina nyimbo nyingi muno makiria yes kuringana na uria iguru ri gwathana okay mudogo to Wanjiru ni othomeire media ni no cio akwira unjuri kiria kiu okay ile aige tukoragwo industry ino ri tukoragwo tuthomeire media na riria turona our colleague koria mwena wa media tugakena muno mainstream icio tucietaga mainstream arafu kwena ici citu cia online riu twakuona haria mainstream ri tugatuika motivated muno
ica ikuhĩ ndukoretwo wĩ kũrĩa mwena wa mainstream ũrathire atĩa? Kiuri kiu nĩ kĩega mũno na nĩ ngũgũcokeria. He kĩndũ gĩtagwo contract na nĩ ndĩraugĩte ũguo handũ hangĩ. Contract nĩ thiaga ĩgathira na contract nĩ renewagwo. No tondũ gũtirĩ handũ hatarĩ mawatho maho rĩ, no nginya tũkabuata kĩ mawatho mau, na nĩkĩo rĩu itakĩrĩ harĩa ũreta kĩmeini rĩngiraundi rĩngiraundi. Yes, ũhoro about na gũthoma rĩ, mimi nasoma nĩ ndĩrathoma no harĩa itarĩ kĩ na ana gĩthomo gĩtithiraga na gĩtithiraga no irio gĩtithiraga rĩu tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga. Yes, mwena wa media na mwena wa ũini rĩ nĩkĩ wendete mũno? nĩ kĩndũ itendete na ti kĩndũ menete tondũ nĩguo nĩ Ngai ũnjigĩte hau oguo rĩ no harĩa kenda ndĩ mũritũ mũno nĩona na nĩgwĩrire ũguo tũkĩambia gwĩkĩte atĩrĩrĩ na rĩu weri thengia ya gũkorwo wĩ media-inĩ ũguo rĩ he ũndũ ũngĩwĩkaga ĩtiguo ndũkoragwo wĩtĩkĩtie atĩ ũyũ ũreka hena kaũndũ kangĩ wĩkaga koguo rĩ hatirĩ kaũndũ menete tondũ ciothe no na nĩ irandehera mũtu gwakwa. Yes, wow, kĩũria kĩngĩ nĩ ũratanya gũthiĩ hau hangĩ ha mainstream kana tweterere ihinda rĩa Ngai? Ihinda rĩa Ngai no rĩega ũreyũria no getoke ihinda rĩa Ngai rĩrĩa rĩega tondũ igua niĩ ndaigua ndandĩkĩrathagĩra rũcita ruonete tondũ wĩ moko-inĩ mau. Hena angĩ mokaga na rĩrĩ ũgakorwo wĩ wĩra-inĩ oba njega makĩria ĩgoka na nĩona nĩ mũtu tũragĩetha ũkona rĩu oba ĩno yoka rĩ I cannot turn it down, ũkona reke twambe tũtigane na haha tũthi haha hega makĩria gũkĩra haha thĩ. Hatirĩ ũndũ ta ũcio ũrahanĩkire handũ? Maũndũ mekuo maingĩ na no ngũgĩtangatha ũrĩa twathiĩ tũthiĩte. Good, no ngũtangatha. Nĩ ndanita point yaku hau nĩho ngwendaga. Ũguo tweterere mwĩroreri o toguo wakĩigua tweterere kuona Wanjirũ o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tondũ Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Ndirũiga nĩ ndĩracoka tũtige kwĩ andũ nĩiga nĩ ndĩracoka ndauga atĩrĩrĩ tena na ũrĩa Ngai ekũhotithia nĩ ũgũtangatha. Mwĩroreri weterere Wanjirũ atangathe. Tondũ igua na ndikĩrĩ ndamera he kũndũ thiĩte nĩ inyuĩ mokire na ndeto mũkĩandĩka kũrĩa kiugo kĩmwe kwĩ wawaya andũ nao rĩ aya ndiakarĩme twandĩkaga harĩa ũguo niĩ ndirĩ ndandĩka ũndũ koguo rĩ andũ manjeterere ũguo no ngwandĩ. Na tondũ nĩ wandĩkire ũkĩingĩra rĩ ũraga kwandĩka ndagire kwandĩka nĩ ũndũ wa rĩrĩ andũ nĩ marũgire mbere ya ndarama ikiuga makĩambe meyũrĩrio na niĩ ndaigua ndacithomagĩra hau ĩni koguo rĩ ihinda rĩa kinya rĩ no gũthiĩ harĩa mwena-inĩ wakwa wa Facebook thondeke nyamũ yumĩte harĩa igũrũ ũguo. Yes, full scap ngima ũguo thondeke paragraph ũguo ndũ. Yes, ũguo ũramba nĩ gweterera ũreterera? For now ndiramba gũfocus na kũina mũno. Yes, na igongona rĩrĩ rĩrĩ. Nĩ tuonaga andũ makĩrĩra kũrĩa online mũno mũini wa naina agakorwo igũrũ agacoka akarĩra kũhoya ũteithio. Njũrie tu on behalf of our fans ũini nĩ ũrĩhaga? Kĩu nĩ kĩritũ mũno thaa ici rĩ ũini makarĩrio rĩngĩ uga atĩrĩrĩ ũini rĩ no ta wĩra ũrĩa ũngĩ nĩ gũthiaga gũkagĩra gũgathiĩ gũkũma o ta ũrĩa mũndũ ũngĩ arokaga handũ ũkona ũmũthĩ gũtinagĩra rũciũ nĩ kwagĩra no ta wĩra it's just a job like any other. Ũguo kwĩ hĩndĩ nĩ Saturday ũmũthĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkaona ti Juma nĩ gwakauka biũ. Yes, okay. Advice ũngĩhe mũini ta rĩngĩ rĩtwa rĩ igũrũ he hĩndĩ arona tũnyamũ tũindo mũini ũrĩa wĩ igũrũ ndingĩmũhe advice tondũ ndaigua rĩu nĩngũmũhe advice na ndĩmũkorete hau mũini ũrĩa ũroka imagine ũkĩnjĩra mũini andũ icio angĩ ndataragwo njĩra he ũrĩa ũroka he hĩndĩ agakorwo ĩ igũrũ ta waya hau agĩkinyia ihinda rĩrĩ nĩ advice ĩrĩkũ ũngĩmũhe nĩgetha rĩrĩa kũmĩte rĩ agakorwo ndakaumĩra hau kuga
Okay, kindu kia mbere ri ona to muini na njugaga ri kindu kia mbere mundu wothe abati gukorwo akimenya ati riria we woneka ona to kumenyeka kana ki haria hothe uri gutiri kindu gitwaraga mundu kana gitumaga ukarianira na nene ta kindu gitagwo gitio gitio ni kindu kimwe gia bata muno tondu nona ni riu ko ndigutite ri ni ndigio time yaku no nä tondå wä na itio ciaku na kå ringana å rä å na må kä aria na må ndå rä kå ndå å cio nä ekuona må ndå å yå rä ena kaå ndå ingä enda thikä rä ria no andå ingä maroka we å kona ta rä u å guo nyinä te gakwarä kakå nyitana kaigua nä kamenyeka nä andå ä rä atatå å kambia gwä thå nå rä ra andå nä njugaga atä rä rä no å ke na å ine rwä mbo rwa mbere na rå menyeke henake må ndå å ngä wä nä te nyä mbo twendi na gå tirä ona rå mwe rwamenyeka lakini the fact that tumempata hapo unafaa kumrespect yes na andå matige gwĩtĩkĩra gũkuo nĩ fame mũno wakoragwo atĩ rĩtwa rĩ harĩ igũrũ na ũragera wĩ kũrĩa igũrũ na ndũrĩ kĩndũ mũhuko naigua indo cina andũ aya megũkũ ground nĩ wega gũikara wĩ humble yethi na indo cia andũ-inĩ na indo cia andũ-inĩ rĩu ũgĩkĩambararia kũu nĩ ũgwĩbanga Ciro no twarie mũno na nĩona gatuma nĩ gatũingata niĩ kwanja ndanjia ndetwo ndinina nĩguo ndĩrona rĩu nĩ tũgũgwetha after igongona nĩgetha tũgĩikare thĩ twarie o wega your parting shot ũndũ ũngĩenda kwĩra mafans tũgĩeterera igongona rĩaku mũthenya wa rũciũ kũrĩa OJ mafans makwa no ndĩmerie nĩ ndĩmendete mũno makĩria nawapenda sana na muthii na mbere na gũtũnyitĩrĩra ũguo mũtũnyitagĩrĩra na mũthenya wa rũciũ Sunday ũgwĩkĩra mũthĩ thaa ici mũthenya wa rũciũ Sunday ya mweri 8 nĩ tũgakorwo harĩa OJ bypass tũkĩrugũria rwĩmbo rwa nĩ kwanyitanĩra na nĩ ngakena mũno wona ndakuona kũu tondũ reke ngwĩre ona ritho rĩkĩrĩte kũu msikie na wapenda sana na niĩ ndĩrakĩmwendithĩria maũndũ mega Utaguo mwakaigwa mwĩroreri witũ mũtigetekere kũnyitane o rĩngĩ mwena wa Ciro nĩ kwanyitanire rĩa mbere akĩruta rwĩmbo rekei rũciũ tũthiĩ tũmũnyitĩrĩre kũrĩa OJ nĩgetha gũtigakĩnyitane rĩngĩ gacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ thengiũ mũno nĩ kwĩrorera video citũ na tũgacokia ngatho ũguo ũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ na niĩ njĩtagwo Timo Castro reke tũcemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ Ngai amũrathime mũno makĩria tunawapenda sana